Ngucanio cia Mokoyo cia Ndaragwa constituency ciragucĩrĩria makĩria ma timu 20 kuma matura ma Ndaragwa, Kireita, Shamata, Kanyagia, Rishau, Kiandongoro o ũndũ ũmwe na iria-inĩ. Kwa mieri 3 nyanake cia kuma matura macio cironana maitho kwa maitho iharo-inĩ gũcaria no njorua wa mũbira wa magũrũ gatagatĩ-inĩ kao. Thĩinĩ wa ngucanio ya final team ya Lakers kuma Shamata nĩyo ĩraiyũkirie ngerenwa ĩyo thutha wa kũhota 110 FC ya mwena wa Ndaragwa na ngoro mĩkono ti ngucanio-inĩ ya final. Muthaki jorua wa hau kabere wa Gor Mahia na Harambee Stars George Sunguti nĩarekinyĩtie hĩndĩ ya mambura ma final mbĩtĩka-inĩ icio nĩguo gũcaria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Sunguti arauga atĩ harĩ bata iheo ta ici gũcario na gũthingatwo. Mũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka ici George Gachagua arauga atĩ harĩ na bata anake maheo mĩeke ya kuonania iheo ciao na akahoya atongoria angĩ meyumĩrie kũharĩrĩria mbĩtĩka ta icio. Game ici tutiracirehe o ũguo, nĩtũrenda gwetha talent na nĩkĩo to invited ginya scout from Premier League teams nigetha nitũ ni makuona anake aitu magithaka na nitũ no mone mundu umwe kuma guku gwitu ungi join irabu iria iri kuo kamwira tuthondekete kirabu gitu kia Ndaragwa constituency. Athaki nao maroria kũgĩa na mbĩtĩka nyingĩ makĩria nĩguo magĩe na mĩeke ya kuonania iheo ciao. Nĩ ũndũ kwĩna iheo nyingĩ mũno cigũkona anake anini tumendere niguo tuone ona tuonaga andu angĩ TV-inĩ magithaka na gũkũ iheo icio no irĩ kuo itigakomere hau. Youth nao arĩa maikarĩte idol nĩ ingĩ mahoya kĩharo gũcoka kĩharo nĩ kwega mũno. Nĩ tukenete mũno nĩ Mr. George Gachagua nĩ ũndũ wa mĩbira ĩno tũthakithĩtie kuma grassroots nĩ tuonete change nene, tukoretwo tukirira mũndũ ũngĩtũteithia kĩmĩbira tondũ nĩ gũkoretwo na ungumania mũno mĩena ya mĩbira na ithuĩ yuthi tũgatiganĩrio. Irabu ngũthi cia mũbira gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cirorũra kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gwetha iheo njerũ na athaki amwe a gũkũ Ndaragwa mahota kwĩyonera mweke wa gũkũria iheo ciao thikũ-inĩ cia thutha. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.